Kũringana na watho, niguo tauni ĩtuo mucii munene, nĩ agĩrĩire gũkorwo ina mibango mĩarĩre ya kũngania gĩko, gũtigĩrĩra kwĩna maĩ ma kũigana, na njĩra cia ũkui ikorwo iroretwo wega, ũndũ ũrĩa Naikuru ĩtekĩte. Twina kiuria kinene muno ikauga andu nimagirwo gukorwo kwina mai ma kuhota ku access mai matheru na mai ma kuigana, tukauga kweri guku kwinamo agorwo ni maundu ma drainage, wagorwo ni maundu ma sewerage, wagorwo ni maundu ma kuria andu mathikagwo, ni wagirirwo gukorwo na maundu ta mau mekuo in place. Atongoria a kaunti ino marauga kuri icunjĩ cia watho wa kwambatiria ikiro cia matura guku bururi-ini Naikuru itakinyanĩtie niguo ituĩke mucii munene, ũndũ ũrĩa marauga ũgũbatara kahinda niguo ũhinge. Wagorwo nĩ tuge tu ni gwa guthikana, tukauga Naikuru ni kuri kwiri gwa guthikana cemetery kuria north na kuria south, na tukauga ciothe ni njihuru. Riu tukamera ikorwo mutire murahota gukorwo nengiri mugutuika city atia na kwina maundu mutahotete gukorwo mwikite. Hamwe na kwaga mibango miega ya kũngania gĩko, tũbũri twa mũingĩ nĩ tũihuru Naikuru, ũndũ ũrĩa atongoria marauga ndwagĩrĩire kũhingĩrwo maitho, na rĩu marendekithia kamĩtĩ ya ũkũria wa mataũni ĩkorwo na cikaro cia mũingĩ nĩguo maheane mawoni mao. Agorwo nĩ gĩkuongerera garama harĩ Wanjikũ maica-inĩ make rĩ, tukenda kumenya then bata wa gutuika city niki angĩkorwo nĩ kũũmĩria nĩ gũtũma Wanjikũ aumĩre. Andũ a Bahati nĩ megũteithĩka, andũ a county mĩena yothe constituency nĩ megũteithĩka, kana nyamũ ĩno tũkũmĩthondeka yũka gutuika nĩ ya kũrĩ andũ aitũ na nĩ ya kũhatĩrĩria andũ aitũ. Twahota kũrekereria rĩtuĩke irimu rĩa Nyakondo rĩũke kũhatĩrĩria andũ aitũ matigwo magĩkate makĩrĩra, na no magacoka kũrĩ ithuĩ gũtũũria maũndũ maya mekirwo tũtio. Ona Naikuru ĩgĩkũragio, ihoya rĩa atongoria ya Naikuru nĩ kuona atĩ mũikari wa gũkũ ndekũhinyĩrĩrĩka nĩ ũgarũrũku ũrĩa ũgwĩkĩka ũkũria-inĩ wa mũciĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wangari wa Kariuki.